Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrĩ mwena wa Kĩganjo, Thĩka, kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ tũracemania na mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũratwerekeria nginya nduka-inĩ ĩmwe ya kwendia nguo. Nĩ ataũkĩirwo wega wathe wake nĩ ũrĩkũ. Niĩ njĩtagwo Rhoda Njoti, wathe wakwa nĩ natembea lakini sitembei vizuri, naongea lakini hivyo mnavyosikia sauti, na pia mkono moja wa hii right side huwa affected, so huwa na shake, so on my right hand side haiko sawa, na pia sitembei vizuri. Ndaciarirwo naguo, ndetũrire ndĩ naguo. Wathe ũyũ aratũtarĩria ndwamũrigĩrĩirie gũthoma ta ciana iria ingĩ. Hii disability imekuwa changamoto nikiwa primary and nimesoma primary, nimeenda hadi high school na nimemaliza. Nikiwa primary nilikuwa na shida ya handwriting, so mara nyingi nilikuwa nasoma notes ambazo nimeandikiwa na watu wengine juu nilijua slow in handwriting, na pia sijua naweza nini, sijua naweza tuandike handwriting nzuri, na lakini nikifanya mtihani walimu walijua naelewa handwriting yangu, so nilijua nahakikisha niko top 10 hata ingawa nilienda shule ambayo sio person with disability. Niliweza kujikakamua nikiwa nasoma notes za wenyewe, lakini assignment nilijua nafanya sababu walimu walielewa handwriting yangu. Nilijua na challenge. Mimi niliamini mimi sio mlemavu vile, na ndio maana nilienda shule ambazo sio za walemavu, na nikiwa class 8 sikuweza niliweza kupita vizuri sababu walipeana barua yangu ya ulemavu. Kama vile nilivyowaeleza, I went to school for people without disability, so ilibidi wapeane barua yangu ya disability kwa KNEC, na KNEC nilipata vizuri. Niliweza kufaulu mzuri sana B subjects zote, na niliweza kujiunga na high school. So vile nilienda high school, nikawa pia nina hiyo challenge ya handwriting. So nilijua nasoma notes ambazo nimepewa na watu wengine, na nilijua napita vizuri sana kwa class. Ningepata hata B ama nikifeli sana ni C. So ikawa nikiwa form 4 iliwapasa wapeane barua yangu ya disability na hawatuweza kupeana. So vile hawatuweza kupeana, sikupata nilichotarajia. Ona onete ta atanahĩtũka wega kĩgeranio kĩa form 4, ambĩrĩirie kũhang'a ũrĩa angĩcokera nĩguo agĩe na maumĩrĩra mega ma kĩgeranio. Masomo nilipenda sana. I remember I used to study even at my free time. Watu wakiwa entertainment, naenda class nasoma, sababu nilipenda masomo sana sana. So hiyo changamoto ya disability iliponiangusha nikiwa form 4, nilijihisi vibaya sana na nilitamani to repeat. So nikaenda shule ambayo inaitwa Joy Town ili waweze kunipea nafasi ni repeat, lakini nilipokuwa hapo Joy Town, the principal in that school rejected me. Ataona siwezi weza, ataona ikiwa hii ndio ulipata, hata hapa utapata vizuri. Ni vizuri uweze twenda kujiunga na training. Mimi nilijihisi vibaya, maana nikiwa primary nilijua nakuja top 10 na nilijua napata vizuri na ningejisacrifice nisome hata during my free time. So nilijihisi tu vibaya sana na ningejua Sipo top 10 nijua nasikia vibaya hadi nalia. High school vile vile nijua natia bidii, nahakikisha nimeenda preps, nahakikisha nimefanya vizuri na mtihani ikija nijua napita. So mimi kuandika mtihani ilijua chanda, ilinipea stress sana, lakini vile niliulizia Joytown walininyima nafasi. Vile walininyima nafasi, sikuwa na choice. Imagine I went to an extent of kneeling down to that principal tumwambia nipe chance ndiposa wa nifanye mtihani hapo waweze kuniandikia handwriting, sababu handwriting yangu ungecompare na ya wengine ungeona ni different. Nilisoma na watu hawana disability. Kumania na hau agĩtua itua rĩa gũthomera kothi ya gũtuma nguo. Nĩndarĩkia form four na ũrĩa ndanyita ti wega, nĩndathiĩ ndorĩrĩria thukuru ya gũcokera ĩrĩa ĩna ciana ihana ta niĩ iria ingĩrorerwo kĩgeranio wega, no rĩrĩa principal ũcio arĩire nĩ ndarĩrire mũno na ngiuga no sawa, reke thiĩ training. Nĩho ndathire Ndonyo Sambu Training Center harĩa ndathomire gũthoma burana, no nĩnda nilijua najipuuza sana, nĩndenyihagia mũno tondũ ndiarĩ kĩroto gĩakwa, no rĩrĩa ndathomire gũtuma na ngĩgĩa wĩra wa kũruta ĩ, nikawa nashona oda, nashonea watu mmoja mmoja oda, nikapata student, ngĩona student ũmwe ngĩmũruta. Rĩrĩa ndamũrutire ngĩona student huyu anaelewa na anasema naweza funza, mi ni mwalimu mzuri, sababu nikiwa namfunza anaelewa. Nikawa napenda kazi yangu sana ya kushona, ona ũrĩa itarĩ na passion ĩyo ya gũtuma nĩ ndagĩire passion ĩyo na ngĩenda wĩra wakwa mũno, nijapenda kazi yangu sana. Rĩu last year nĩndetirwo handũ bundithie gũthoma, bundithie gũtuma burana. Nikaitwa side ya Ukambani kufunza kushona sweta. It was my first employment. Ndio niliajiriwa mara ya kwanza. Hapo ndio niliweza kushukuru Mungu kwa yule principal ambaye alinikataa, na nilijua Mungu alijua na sababu. Gĩkĩ kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre wake mwerũ kuona ekwandĩkwo wĩra acoke arigĩrĩrie arĩ mwandĩkani. Rĩu ndandĩtwo nĩ ndatumaga order na ndabundithia, no harĩa mbeca iria ndarĩhagwo ciarĩ nini biũ, itingĩahotire mabataro makwa tondũ ona ndarĩhwo no ndarĩhagĩrwo nyũmba nĩ my sister, njikaraga na my sister, mami ndarĩ ho, so my sister no andĩhagĩra nyũmba, mũcara ũrĩa ndarĩ naguo ndwarĩ mwega. Ningĩ ngĩona ndĩna talent nyingĩ tondũ nĩ ndĩrahota gũbundithia na ndiahota gũtuma order burana njega mũno na ngĩgĩa na vision. Ngai akĩhe vision, Mungu atanipea vision, ataniambia sasa huwezi ajiriwa, utaweza kujiajiri sababu unaweza, wewe sio mtu wa kuajiriwa. Habakuki inasema write your vision in capital letter. Vision yakwa ndamĩandĩkire in capital letter, ngiuga nĩ ngwanjia thukuru, sitaajiriwa, ni mimi ndaanza shule mimi mwenyewe nifunze na nijilipe, self employed. Rĩu takĩmuone. Sasa ni tuanza, tunaanza tukianza, tunaanzanja na introduction. Introduction, nani anaweza tuelezea introduction ni nini? Introduction, yes. Ni kujuana. Introduction Yani tujuana ama tujua kitu chenye mnasoma. So leo, since leo ndio Friday ndio mlianza, lakini niliweza tuwapea notes. Sasa leo tutajua zile vitu ambazo niliwaandikia last Friday. So leo tunasoma about introduction, introduction ya hii machine. Hii machine lazima uijue ndio uweze kuisoma. So tunaanza na introduction. Arĩ kĩrathi akĩrutana. Parts or components of a knitting machine. Hii ni machine na iko na parts ama components of knitting machine. Part ni kama hii, hii ama hii ama hii. Hizo ni parts of knitting machine. Brother plastic ina control hizi nyuzi, ina control the threads. Hii ndio inaitwa yarn. Is a long continuous Interlocked fiber. Interlocked fibers. Interlocked ni vile imekunjwa. Aya nĩ arutwo marathomera thukuru-inĩ wake. Hii ndio inaitwa carriage. Ukipitisha hivi inashona, ina knit. So hiyo ukipitisha hivyo hizi needle zinashona. So ndio maana inamaanisha ina knit when you pass carriage across it. Then you naona mmeelewa. Class yetu inaishia hapo, tupatane kesho, muone huyu awape notes ya kesho. Aranjĩra ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Nina maono ya kuwa principal siku moja. Nina maono ya kuenlarge hii shule. Nina maono ya tuweke hadi kompyuta ijue ni kama training ya hizi sweta, ama nifungue shop ya sweta na in future niajiri pia watu, na natumai Mungu anaweza yote. Hatirĩ ũndũ ũtanjĩte wĩ faidi maisha-inĩ matu, ona meloni andũ nĩ mendagia, ona cabaci no ũruge wendie, ona mandathi, ona kana cai ndũngĩaga, ona wĩna 500 no wanjie wĩra. Jiamini, usiamini kupewa, believe in yourself. Customer matikoragwo na complain tondũ nĩ atumaga akorwo nĩ akorwo abacĩrĩire wĩra wake. Ndirĩ ndaigua mũndũ ũranegena atĩ nĩ atumĩte ũru, no na nĩ kũthiĩ meranaga makera andũ angĩ nĩ atumaga burana wega mũno. Juu hata hiyo wakati nilichukua hiyo sweta alinishonea, nilionyesha neighbour wangu, akasema hiyo sweta iko sawa, ni nzito. By the way, watu hupenda sweta za Roda sana. Arauga we ndangĩhũthia kana emene atĩ tondũ ena wathe. Rĩu njĩkĩraga rũcinĩ tene, naomba na shukuru Mungu kuniwezesha tuona siku hii ya leo. Nikiamka nafungua hapa mbele, naweza tupanduza kila mahali vumbi. Nikishapanduza vumbi naosha uju, alafu naeka sweta in display. Nikishaeka sweta in display naenda najipikia chai, naishi peke yangu. Rĩmwe nĩheagwo order cia design cia thukuru mũndũ ũmwe ũmwe. Ndarĩkia gũtuma order thaa 8 hena student ciotaga ngacibundithia. Nĩndĩĩtĩkĩtie na najikubali na sipendi kuhurumiwa, ndiendete kũiguĩrwo tha. Nĩma atĩ No ndĩmere atĩrĩrĩ, tuona faida yaku nĩ wega mũno, wĩra wĩrutĩire mbeca ciaku nĩ njega mũno. Usitegemee mtu atupe. Hena saying ya Kilodo yujaja, do not give me a fish, teach me how to fish. Tondũ wabundithia nitajua na fish, lakini ukinipea leo, kesho pia unipee, mũndũ nĩ anogaga. Atĩ ũrĩa ndingĩnjohe ũmũthĩ na njohe rũciũ. Rĩu rĩu jipange, unapata unaishi na shida na binadamu hawezi tusaidia. Na pia naweza advise wale wasichana wenye hii rika, msikimbilie marriage, you have to settle. Ujue na business yenye unaweza fanya ndio ukiolewa uwe stable, usitegemee mzee na kila kitu. Nina maono nyingi, nina maono ya kuwa principal siku moja, nina maono ya kuenlarge hii shule, nina maono ya kuweka hadi kompyuta ijue ni kama training ya hizi sweta, ama nifungue shop ya sweta na in future niajiri pia watu, na natumai Mungu anaweza yote. Nĩnjĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo tondũ njikaraga ndĩ nyiki, ona ndirĩ ndeta mũndũ athambĩrie kana andugĩre kana kĩ. Niĩ nĩ niĩ njĩkaga kila kĩndũ, najipikia, najioshea vyombo, najifanyia kila kitu ya nyumba, na mtu anaweza niona aone siwezi. I believe naweza, na pia naweza advise wale wasichana wenye hii rika, msikimbilie marriage, you have to settle. Ujue na business yenye unaweza fanya ndio ukiolewa uwe stable, usitegemee mzee na kila kitu. Rũgano rwa Rhoda Njoki kuma mwena wa Kĩganjo Thika nĩ ũira mũiganu kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.